Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Famĩlĩ ya Jeff Mwathi ĩtongoretio nĩ mami wa Jeff, baba wa Jeff hamwe na girlfriend ya Jeff nĩ makorwo makĩregana kaimana na riboti ya DCI atĩ Jeff nĩ kũgũa agũire kuma ngoroba ya nyũmba ya Redwood ĩrĩa DJ Fatso aikaraga. Aciari a Jeff makĩaria na andĩki a mohoro mauga Jeff nĩ kũragwo oragirwo na matingĩiguithio nĩ mũndũ atĩ nĩ kũgũa agũire kuma nyũmba ĩyo ya ngoroba. Mauga kwĩna njama ya kũhitha ũma wa gĩkuũ kĩa Jeff, na rĩrĩa mami wa Jeff akwaragia na marakara maingĩ mũno nĩ akorwo akiuga atĩ ndaiganĩire na ũira ũrĩa umĩte kwĩ DCI, akiuga atĩ mwĩrĩ wa Jeff nĩ wakorirwo ũgĩthikũrio na gũgĩkorwo gũgĩkwo postmortem, ĩrĩa arauga nginyagia ihinda rĩrĩ matirĩ mamũkĩra results cia postmortem. Makorwo makĩaria na andĩki a mohoro marĩ mũciĩ kwao kũrĩa Njoro, kaunti ya Naikuru. Mami wa Jeff hamwe na baba wa Jeff nĩ makoretwo makĩaria mũno kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria, makĩrĩra makĩria nĩ harĩa ũthuthuria ũkinyĩte na makinya marĩa marauga atĩ gũtirĩ makinya marũmu matacũkĩtio. Akiuga atĩ DJ Fatso agerire gũkorwo akĩnyitwo hamwe na ngeni yake yothe, ũndũ marauga nginyagia ihinda rĩrĩ gũtirĩ mũndũ mũnyite, na makauga atĩ nĩ mathiĩte na mbere kũiguithio atĩ Jeff nĩ kũgũa agũire kuma nyũmba ĩyo ya ngoroba DJ Fatso aikaraga, no nĩ mararegana na ndeto icio makiuga atĩ mwana wao nĩ kũragwo oragirwo. Na kitu kwanza iliniuma sana na inaniuma mpaka saa hii. Kwa nini wakuja wafukue mwili wa mtoto wangu na kuna watu wangeshikwa waitwe wasamoniwe wapeane kila kitu na waelezee kila kitu. So mimi nimeona nimefanyishwa kazi bure kufukua mtoto wangu, alafu mnasikia ati hakuna evidence hata kidogo inapatikana. Hiyo ni vibaya sana. So mimi nataka haki ya mtoto wangu. Kwani yeye ni nani hawezi kamatwa? Kwani kuna mtu mwenye ako above the law? Kama ni mtoto wangu mimi alienda kwa DJ akaua huyo DJ, I know by now angekuwa amefungwa 50 years. So mimi kitu nataka haki ya mtoto wangu.